Video iria iroonania ekuirwo eri makiuragwo na njira ya kuhurwo rithathi niyo ikoretwo igitambio nenda-ini cia ukinyaniria wa muingi. Video-ini iyo maabitha a borithi makirikana gutabania njuragano iyo iria ikumithitio na njira nene. Inspecta wa borithi Joseph Boinnet akiiranira ati ikinya nirigutacukirio maabitha aria maracukirwo mahitia macio. Mwaria wa borithi akiuga borithi matingiruta riboti nginyaniru iguru ria njuragano iyo kuona ati inspecta wa borithi ni athanite uthuthuria kwambikwo. No munene wa borithi guku Nairobi Joseph Boinnet ni ateteire ruhonge rwa borithi akiuga video iyo ti ya kwihokeka na ya gukorwo ni kuvangwo iravangitwo. Kiama kia mawakiri bururi-ini LSK ni gikumithiitie njuragano iyo gikiuria ikinya ria watho gutacukirio aria maracukirwo mahitia macio. Ona ikundi ingi cia gutetera ihoto cia umundu ni ikumithiitie njuragano iyo. Ekuirwo acio marerikana kuuragwo ni abitha wa borithi ituura-ini ria Eastleigh, amwe ya aikari ya gicagi giki makiuga makoretwo makiagagia aikari na muingi ituura-ini riu. So I'm always supportive to the police, and I'm saying people have a video clip about the incident and they are exaggerating. So no more of exaggeration. Let the superpowers be finished. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.